Ujenzi Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni ekĩrĩte kĩrore mũtaratara wa watho wa ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti ũrĩa ũkũhotithia kaunti ciothe 47 kwĩgwatĩra igĩna ciacio. President ni ekĩrĩte kĩrore watho ũrĩa ũkũrehe wĩyathi wa mbunge gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti na kũrĩa baratha ya kaunti ĩkũgĩa kanya ga gũtabania ũigĩrĩrĩki wayo wa ũnyabari wa wĩra ũrĩ na ũma na ũrĩ na kĩhoto. I also signed into law a legislation that is going to provide for the independence of our legislature at the county government level. Another milestone in consolidating the place of devolution. Now county assemblies can work much more effectively, much more efficiently, with independence. And I want to ask county assemblies, wherever they are, you now have the tools, you now have the environment, you have the space, you have the independence to deliver on the mandate assigned to you by the Constitution, by the people of Kenya. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie kaunti ya Homa Bay ĩrĩa ĩrutaga wĩra na kĩgĩna kĩa CPF harĩ waki wa iceceni kuona nĩ yũkĩte na mũbango ũrĩa ũgũtigĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ yahũthĩra gĩceceni kĩerũ kũrutĩra wĩra o makĩrĩhagĩra gĩceceni kĩu. It is a very pleasant surprise to me that the county government of Homa Bay, working with CPF, have come up with an innovative mechanism of delivering on this building, on a program that is going to see county government of Homa Bay use this facility as they pay for it. Congratulations to all of you. I think it is a moment that other counties can learn from what Homa Bay is doing. Wakine wa nyũmba cia arutwo kaunti-inĩ ĩyo mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ a kaunti ĩyo akiuga makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400 nĩ mekwĩgira na mĩeke ya mawĩra mwaka-inĩ ũcio gũkũ agĩtũgĩria kũgacĩra kwa waki wa nyũmba cia raithi kaunti-inĩ ĩyo. This morning is another historic occasion when we launch the first ever built student accommodation under our housing fund program. And this is one among facilities that we're going to build in our technical training colleges, in our Kenya medical training institutions, and in our universities. Na hapa tutakuwa na vijana wengi zaidi ya 300-400 watafanya kazi katika hii student accommodation hapa katika university yetu. Gĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathi na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ njĩtagwo Njoki wa Maina.